hũthĩkire ndĩrĩ na waragania nĩ indo cia mũingĩ. But see, Mahesh, you know, tatarure twaria system yari hũthĩra 700 million or so ya health. But yokire kihũthĩra 104, I think 104 billion no nĩ kũrĩ na kandrathi iria mekiranĩire na nĩ tũiguaga sometimes gũkanja kandrathi no kũbindwo rĩhe mbeca ta icio, then to Kenyans magagĩthiĩ hathara. Watho nĩ ugĩte ahiko procedure ndiahũthĩkire ĩrĩa njagĩrĩru gũtirĩ na kandrathi ĩyo no gũkanjwo he no cira ũngĩ ũratuirwo the other day wa cukuru fulani yaheanĩte contract na mũndũ ũyũ akĩrehe nginya indo but procedure ndiarĩ hũthĩre wega na igoti rĩkiuga actually mũndũ ũcio ndagĩrĩire kũrĩhwo na gũtuĩka nĩ arĩtwarire indo cukuru na ikĩhũthĩrwo no gĩtuĩka ndangĩrĩhwo. So watho no nginya ũhũthĩrwo nĩkĩo ndĩrakwĩra procedure nĩyo yagĩrĩire. Ĩno tuga public participation. Public participation tikuga atĩ ugathi haria Girogo ni ugeta andu 10 ukauga riu no ariria Kenyans. Aca hena uria ibangitwo andu aria stakeholders ya maundu-ini macio ri ta ithuĩ riu twari kuria Kemsa gutie hindi ithuĩ twetirwo kuria uhoro wa public participation ya kiria no kwirwo twiragwo ni muriguraga ndawa ni murikaga kina ni murika koria riu ri turagura atia ndawa na nginya iria tugurite tutirihite ya ukero ihi he mbeca mũgwĩkĩrĩrwo mweri uyu next month gakinya otomaheni niguo ndoragia angĩkorwo Kemsa ndĩraheo mbeca no ũraheo aiko bũrũri wothe maũndũ marĩa thirikari yagĩrĩire gũkorwo igĩkĩrĩra mũno nĩ maũndũ ma gĩthomo na maũndũ ma ũgima wa mwĩrĩ na mbeca itiraheanwo maũndũ-inĩ macio ni angi maraheo na ikio raigua kandata kau karahero milioni 150 o cia kuri handu mishara agikaraga uguo na ni aheo biacara. So gutie maundu matangigarurwo maundu maria mothe mekitwo wigarie na watho. But see, Mahesh, agandu maingira hau mahanaga othe you know nĩ ta matukanagia ina we tondu tarĩu ri thĩinĩ wa campaign iyo ĩngĩrarĩ ho ri turenda guhoro wigie cost of thitima nigite goro muno makiria tũingĩre tuka reduce cost of electricity maundu maingi mega tureragirwo tukerwo PPPs nĩ ciĩrĩũkĩtie maundu mokie na agreement matweragia thitima mbeca nyingĩ muno makiria tuguragirwo gwa engineer gacigana tukenderio maita matatu mana then no maingira gutiri undu wacenjirie even to date. Tokorwo na inyu mwakingira kana agacagwa kana aria makaingira ona magathie mone gaka public private partnership ino aga mundu ni aratigia wega we housing levy no ri bilioni miro ici tutingirekereria ithie we niki githiaga na mbere na no korwo na inyu mugathi mutwike o tao no kegwe maina ri ona thirikari icio cia mbere ri gutie thirikari irakorwo na mukoroko kuri thirikari ino so ndigwĩciria he thirikari ĩngĩũka ĩthũke kũrĩ no ndireciria gũtirĩ ya niĩ ndaiguaga andũ magĩtia 3% hei we nengira 3% rĩu ndaigua nginya manetia 30 atĩ we warĩhwo milioni ciaku 10 ũrehe ithatũ ukauga na wira ngukirutira milioni 8 ni wenda ka ndurenda kogai ni gukirehe niguo na ndathirose thirose ya milioni 1 ni jeherere ya ni mukoroko utari woneka koguo na ndirona ona ndingigeria kuringithania tondu ni gukorwo ati ndui na ngoro ya kurutira andu wira ya agikorwo andu uici noko uri githemba kia uici uri wi thaici ya atio handu warora kaundu urona tenda ndarora mundu tena nyumba ndona uri ngithondeka tenda ya manyumba ndarora mundu murwaru ndona uri ngithondeka gatenda ka mitambo ndarora kina ya nginya ni ndagura kambuni ino ya utingithi uguo no nginya gukorwo ati hena githimi ya ati ndungikira haha ya na thina ni ati thirikari ngionania ati ndikuhura na ungumania ri at the highest level ila twitaga tone at the top mugambo uria wi haha iguru guku thi gutigucenjia andu aya othe no amahe license maige ya
nĩ mũkũhotana mũheshimiwa tondũ rĩu rĩ kĩu nĩkĩo kĩũria kĩngĩ kĩrĩa kĩho thĩinĩ wa coalition ĩno tũrona Gachagua tarenda gũka nayo rĩ so many people kũrarĩ na angĩ maretagwo anga die hard no rĩu rĩ ambia ũhoro wa kĩama rĩ na maroneka ta ma take a back seat na maroka na ciama ciao na no wega mũndũ kũrĩ na kĩama gĩake tondũ mũcemo Irũngũ nyakĩre na kĩama gĩake but you see andũ nĩ aiko nĩ mwambia kũremanĩrwo haha nginya kĩama gĩtarĩ kĩrarugũrio rĩ then what about gũthiĩ na mbere thabarĩ ya mairo igana rĩ kana ngiri rĩ yambagia na ikinya rĩmwe ikinya rĩa mbere nĩ ũmũthĩ Gachagua ambĩagia na kĩama gĩake agĩa rĩ rĩu nĩguo mahote othe gũkorwo nĩ mararanĩria ta principles gũtigakorwo twarĩ wa Munyoro about 2 weeks ago kũrĩa othe marĩ acio othe marĩ na ciama rĩu na Gachagua kĩaria rĩ nĩ mararia mena ciama na nĩ mangĩnjĩta hau rĩ niĩ ndĩ tayari ona kũingĩra kĩama gĩake gĩkĩ gĩakwa farmers ndigire andũ angĩ nao nĩguo ithuĩ tũthiĩ na mbere gwaka kĩama gĩake tondũ nĩ kĩama gĩa kĩrĩma na to nginya tukorwo ithuothe twina ciama citũ bata nĩ tukorwo turamenya agenda na tukorwo o ũguo Gachagua ũmũthĩ ararĩria president rĩ akamwĩra twĩ harĩa nĩ tũgire nĩ twacirire nĩ twekĩrire ngirimiti akamũririkania rĩ ona nĩ no nyende gũkorwo hau gathabarĩ-inĩ gaka nĩguo kũngĩkahĩtana kũrĩa mbere rĩ ona nĩ ndĩhotaga kũmwĩra kũmũririkania tondũ rĩmwe andũ nĩ kũriganĩrwo ngamwĩra by the way harĩa Mũrang'a nĩ twamerĩire bara atĩ mauma nĩ tũkamĩrĩkia harĩa Maragwa nĩ twamerĩire damu na so ũhoro ũcio wa ciama rĩ niĩ ndĩrona thaa ici nĩ bado twĩna ihinda na nĩguo tũhote gũkorwo tũranyitana othe bũrũri wothe tondũ agenda no ti agenda ya kĩrĩma nĩ agenda ya bũrũri ngĩrora rĩ gĩthii nĩ gĩathire ti agenda ya ũkabira tondũ tũraigua kuna watu wanafikiria ngani wao ũkabira ti hĩndĩ wambia na ndũgũthira ũmũthĩ atĩ tũkirie Gĩkũyũ kuga atĩ nĩ akabira wakorwo nĩ magũkwenda gũtwĩta kabira rĩ twĩ sawa sisi ni wakabila othe nĩ kabira ona kwanja acio kũu kwao nĩ wonete na mũtumia ũmwe wao na mũtumia Mũgĩkũyũ ithuĩ nĩ tũhikanagia guothe acio nĩ wona makihikania nja ya kwao koguo kabira ũkirĩire kũu matũtigithie so no ũcokanĩrĩru wa communities cia Kenya ĩyo nĩyo politics coalition gũtirĩ thirikari ĩgakorwo na kĩama kĩmwe no nginya andũ a Mombatha coast macokanĩrĩre na agenda yao mathĩna ma Mombatha timo magũkũ makwaria ũhoro wa cashew nuts maria ũhoro wa coconuts maria ũhoro wa ndawa cia kũrebia macio nĩmo mathĩna ma kũu macokanĩrĩre na kĩama kĩao andũ a Nyanza macokanĩrĩre na kĩama kĩao ũhoro wa thamaki ũhoro wa port yao ũhoro wa nginya mĩrimũ ĩrĩa ĩkuo macokanĩrĩre o ũguo ithuothe andũ a kũrĩa ikamba-inĩ thĩna wa ndengũ thĩna wa wagi wa maĩ politics yao nĩ roko nĩguo othe macokanĩrĩra rĩ coalition ĩyo nĩ ĩrahota kwarĩrĩria maũndũ ma Kenya yothe and gũtirĩ mũndũ wagĩrĩire kũrũgamia maũndũ ta macio thengio Mũhash tũgĩtiriha ũrona na mbere tũgĩthiĩ atĩa maybe twĩna BBG Gachagua nĩ woĩ ningĩ nĩ atuĩkire opposition arĩ thĩinĩ wa thirikari ya resignire ũrona mbere iko namna gani briefly tũgĩtiriha ũrĩa ingiuga nĩ hope ĩrĩo ndingiuga andũ makue ngoro tondũ gũtirĩ ũtukũ ta kĩaga no ũrĩa ũyũ nĩ ũrathiĩ kahora mũno ndũrakĩana no nĩ ũgakĩa na tũkorwo he gĩthomo tũthomete tũtikariganwo nĩ gĩthomo kĩrĩa tũthomete gĩthomo gĩa atĩ mũtongoria mũũru no athũkie bũrũri tũtikehenia atĩ tũna systems na institutions mũtongoria ũcio no arũgamie ithuĩ America no arũgamie systems arũgamie na uge nginya gũtirĩ mbeca cigũthiĩ kwĩ governors devolution ikue auge gũtirĩ mbeca cigũthiĩ mathibitarĩ na mathibitarĩ makue na uge gũtirĩ mbeca cigũthiĩ gĩthomo na gĩthomo gĩkue tondũ watho nĩ ũmwĩtĩkĩrĩtie twamũhe madaraka macio na andũ arĩa tũmũhete akũruta wĩra tũtigacoke kwĩrwo nĩ mũndũ
he ithigari cia wira acha to no nginya tukorwo na ithuĩ nĩ ithuĩ twĩna thigari cia gũtũrangira kuma kũrĩ mũndũ ũcio na maũndũ marĩa aratwĩrĩra twethe thigari citũ ya tũcitũme itũtete ĩni toguo nĩguo thigari ici cigakorwo cikiuga atĩrĩrĩ ti inyuĩ mwaheire wĩra nĩ mũndũ waheire wĩra to nĩguo gũthiaga ya andũ arĩa othe mathurirwo na UDA ti ithuĩ twamaheire ya maheirwo nĩ Ruto ya tondũ okaga gatũria ũyũ ũramuona atĩa ũyũ wa Barua nĩ mũrata wakwa ngĩrumagia hanini ya ithuĩ hau nĩho twathereire ona ũrutĩte wĩra kwerwo ũyũ ithe ndandĩkire marũa mũhei wĩra ya so rita rĩrĩ gĩũka rĩ ya tutigĩrĩre nĩ ithuĩ tũrethurĩra andũ na nĩ tũreka homework itũ wega ya tutigauge atĩ nĩ rũhuho aca rũhuho rũrũ nĩruo rwatũhata ya reke rĩu tũgĩe na a good foundation ya rita rĩrĩ ingĩ na maũndũ nĩ makwagĩra tweka ũguo na ihinda rĩrĩ ũrĩa ingiuga rekei tũ support Gachagua reke tũrũgame nake tũtirĩ na andũ 10 arĩa mangĩhota gũkorwo nĩ maratwarĩrĩria andũ othe kũrĩa Gachagua aria nĩ maraigua kĩrĩma nĩ kĩaria ya nake Gachagua nĩ kũmwĩhoya nake reke akĩaria ko nĩ arĩtie na atongoria othe ya reke athi kũrĩa Murang'a akauga akoria andũ a Murang'a murenda ũ ya makoge hĩ twĩ na andũ 10 haha kamera sawa the nomination thiĩ mũkamathure ya ũrĩa kaumĩra hau rĩ nĩwe tũgekĩra harĩa kĩama-inĩ gitũ ya so that andũ maigue kwĩna democracy yacoka heka ũrugarĩ gokaga andũ maigua atĩ hena democracy yoka na I think nĩguo Gachagua arenda na kĩama gĩkĩ gĩake akĩrugarĩrio ũmũthĩ no kũmũ is the best akĩtwarithia raini ĩyo thank you ngatho cia mwanya mũno Mahesh na no tũgĩthiĩ na mbere gwĩcira ona thutha wa ũrugũria wa kĩama no tũgĩthiĩ na mbere gwĩcira na nĩgetha tũranie mbere mambo iko namna gani ngatho cia mwanya asante sana Tumana Mheshimiwa Gonyakera thĩinĩ wa studio citũ na hau niho tũgwĩkĩrĩra gaturumo nĩ tondũ nake ĩno nĩ mwarĩ wa Ng'ethe niwe rĩu ũkwambatia mbere ĩno ĩngĩ yatigara nginya rĩrĩa irĩkĩgera thaa 4 na tondũ rĩrĩa rĩtĩtagĩra mũthamaki reke nginyie hau nengererie ĩno nĩ